pamoja na njira iria yagereire Jonte Suzy Boy tariu aranjira kuria mwena wa Kinoi 87 twemwe muno Kabati nimewakilisha sana kama kawaida Mirigaruya wakirwo atia ini ona mundu ugwitwo etagwo atia Thuita mwena wa Mathioya Thuita ni Smart Macharia jeshi yothe ikero ya kwigurukia group ikero ikare mitambo-ini itongoragio ni patroni wao na cabinet secretary wao Ambitious Njoroge Kimenyi mechanic ona kiaro igatwe kuo muno gaciene tunyitireire tuko site niririe ni wanjeri wa gacie uratumenyithio guo kogi wa Nyakahura thengio muno ona kenyitireire John G wa Fagaria Shwe wa Magi ona ninge mundu gwitwo Peter wa Goigwa ona we ni ndirakuona githuako-ini wa Kamacharia ni andu aingi muno thengio muno ona we Sir Charles Jojo ukoiga ati ona we mitambo-ini ndumaga unyitireire kunyitirira thaa imwe hitukitie ndagika 20 nie njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira ngina ningetwo Henry Kissinger na ningetwo Mukuhe wa Maina na rucini rwa umuthi tugukorwo tukirora maundu matiganite no wa mbere ni miario yakorwo ikiario ni Deputy President Rigathi wa Gachagua akiuria manjuragia ki nie ni kwaria njaragia Gikuyu ndoka kanitha-ini ngaria Gikuyu riu makinjuragia ki na weakness yakwa nie ni kwenda andu a kirima muno iyo niyo weakness yakwa ngugika atia Njogu wa Njoroge iragoyanagiria kayo na ngemi ciumaga na mucii na no nginya wambe uthondeke gwaku ugicoka kumagara guthondeka na kuria kungi kana guthie kunyitithania utigire no wamba wanyitithania gwaku no mĩario ya mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni ta gukoretwo kuri na njama ibangitwo wega ya gutigirira ati ni mahota kumumunya njoya na to kumumunya tu ni kumunina kiuteti na aria marahuthirwo ni atongoria o akuma gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya makioneka magitema itemi na njira ya nene muno makiria gutigirira ati ni mamucambithia handu ha gutigirira ati ni mamunyitirira nake akorwo ri mutongoria ungihota kunyitirira gicigo kia Mount Kenya na gukorwo ati thiini wa thirikari ariona gaturwo karitu gukorwo ati riria keki iragaya no akoragwo ariho no handu ha kumunyitirira kiria gikoretwo gikionekana na njira nene ni kumuhura Njogu wa Njoroge na Kissinger Rigathi auria kana nie ngiri muthungu kana ngiri mujeremani kana ngiri mufaranja na akuga o mundu kuria kiumite Njogu wa Njoroge na Kissinger nganyita mbaru mĩario ya Kissinger ati yanagiria kayo na mundu wa president kiria kwa twagika ni akoretwo muno akirugama kinyi na horoge maine na gicika Mount Kenya hakinya no gai wa kigina kime githuru na yugire mubunge wa kuria Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri akiuga ati mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto guka na ndundu njera ma minister munini wa president ni urakoria kimutindĩkĩria horo wega mena ndeto na yothe Njogu wa Njoroge ngacaya muno ngiona atongoria a kirima hindi iria icigĩrĩra ingĩ irakorwo ciĩna ũrũmwe hindi andũ manyitana meta atongoria o marathi na mbere na horo mwamũkano horo wege maine uyu areka atia na niĩ Njogu wa Njoroge na Kissinger ũteti ũragĩthi na mbere Deputy President ahana ta mũndũ tũkuaga ako ada search ugani ciege Kissinger kimuta ciege tondu atongoria a kirima muthenya wa ire nonire ona abunge kuremwo na Nyandarua ndaikia maitho gwo Njogu wa Njoroge ndino na mubunge ono mwa Nyandarua ndonire amuthuthatu ni maseneta na MCs kuremwo na Nyandarua Njogu wa Njoroge koguo ni kioneria ati munini wa president abunge ntamarĩkĩtie kumwamuka no nie kiria kimakagia mahinda-ini maya ni ta guthoma tutathomaga cietagwo science of time kana marũri ma mahinda tondu riria twathukio ni Gen Z haha muthenya ungi bururi uyu ni uronekanite to kurugama turagithondeka thirikari broad based thirikari na nie gwiciria ni ta gukorwo tungirakorirwo na kiambiriria kieru na gwika maundu na njira njeru thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tutige o maundu maria tuturite twikite angikorwo ni bara angikorwo ni rumena especially ngiaria uhoro wigie gicigo kia Mount Kenya reke turute wira riu reke turute wira kwambiriria atongoria itu kwambiriria Deputy President guikuruka uguo reke ndige guturaga ndoraga giti kia ng'ania ndiciragia giti kia ng'ania na no urute wira ukirite
na nä ngwenda ona gå cokeria mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho tondå nä arorire kä ona å rä a maå ndå maya marathiä nä maå ndå mangä mwaka ndoro na mbara no å mä rwe å tekå negena na in fact mbara nene kana ona kwä banga na kwä iga nä å rute wä ra in silence monage o maumä rä ra na nä kä o nguga atongoria nä macoke macinani rutai wä ra na Wanjikũ thiä cenjie maå ndå in fact niä etwo Kasmuel Kasmuel na Gen Z kä ndå marangenirie nakä o nä maratå mire ona niä ngorwo ndä na rä ciria rierå ona to å horo kuga atä kä ambä rä ria kä erå gä a thirikari Kissinger ona ithuä thä inä wa matå ra maitå maå ndå tå tå rä te twä kä te na kä å ndå kä mwe kiundutho kuma miaka nenda miaka ru he kä guoya gä tå raga thä inä wa må tå rä re waku biacara ĩno ũtũraga wĩiguaga kwambĩrĩria harĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩũria ingĩka andũ mekukiuga andũ mekuga atĩa nĩ Kasmuel nkarandeithirie kũri focus ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre ũyũ mũndũ gwĩtwo Maina Njũgũma no akorwo kiuga wega tondũ maũndũ maya mekuo na Gen Z marokete kũrĩa kĩndũ gĩtwo mwamko mpya na ũrĩa kuonekana no gĩcigo kĩa mũndũ Kenya Njũgũma na Kissinger atongoria matematiga in quotes kaundu gaka ndio kana gwĩta ũrimũ kana gwĩta atĩa tondũ waro wa Western kana gĩcigo kĩa Western kũndie rona atĩ mũmbunge arokera ũrĩa ũngĩ kana akera atĩ Mudavadi ahana tigo harwe nini ciana tembea na mũndũ tagwo Wetangula gũtina mbara nene wathi coast othe Njohu acagũrwo rĩ mathi ma mũhĩmbĩria twakinya ha Njũgũma na Kissinger atĩ mũhĩmbĩrie ũmwe wanyu to nginya nduĩke deputy president to nginya nduĩke minister no kira turonia thĩinĩ wa thirikari rĩ tũnyitĩrĩre ũcio tondũ ũhete ũigĩrĩke nĩ president nĩ kũrĩ president nĩ akorwo ena yani nĩ akwa aigĩrĩrĩkĩte nawe na kauga Kissinger nĩ akũruta wĩra ũcio reke ũndũ wa mbere tũnyitĩrĩre atongoria maracagũrwo nĩ president Ndagĩtarĩ William Ruto matungate harĩa mũndũ arĩ na kĩndũ gĩtũ gĩtĩo Njũgũma na Kissinger gĩkĩa nĩ gĩa bata o mũndũ atee harĩa arĩ mũndũ arute wĩra harĩa arĩ na Njũgũma wakorwo kiuga atĩ to nginya ũnegene nĩ gũtũmenya na ruta wĩra na matige mũkoroko mwĩyendo na wĩru rĩu gacĩra kau wagerera nĩko na ona to ateti aitũ ti ateti aitũ ahunjia aitũ marĩmanaga mbara no gũkorwo wĩna ngumo gũkĩra ũrĩa ũngĩ nginya kĩhunjio gĩgakorwo wĩ kanitha yaku na wĩna acirika aku handũ mere njĩra ya matu-inĩ ũrambũra mũhunjia wa kanitha ĩrĩa ĩngĩ na to ahunjia peke yake korana na memerekia mũmemerekia geragia kũgucia ũrĩa ũngĩ kũruma ũrĩa ũngĩ gũcũrana no to memerekia Ngai aini Ngai nginya ũkona wa gospel nĩ arahanyũkania na wa secular na gũtirĩ handũ kĩrĩndĩ gĩkĩ megwĩka kĩrĩa megũtunyana na to aini peke yake nginya bloggers na no kuga rĩtwa Njũgũma Njoroge ũkĩruma na ũrume Njogu ugana wacha tuambia na ukweli urume wewe umonetize one pesa cia bando we blogger ni uraroa na Martin wa Janet ni uraroa na Sabi na bando no uroraga blogger nayo enganganite kukinyira muigai wa Njoro ene kigikuyu tweki ona chairman wa Mũnanda no mararũĩra kwĩra nginya chairman wa Mũnanda no ararũa na secretary oro ĩgiĩ kĩrĩa ndawa atĩ ndanaroria ndawa wega ũkoragwo mana tũkwenda no tũkwĩhoka ũrĩa watũrogire rũmena rũrũ na wĩiru ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa Gĩkũyũ ndakuire athia tũrogore tondũ twakiuga tũhunjĩrio acio nĩ atĩ tũhoerwo nĩ ahunjia ũrĩa tũingĩiga mwĩhoko gũtirĩ twĩke atĩa rĩ Gĩkũyũ nĩ twaciarirwo